andå arä a merĩtwo nä megåtwarwo Korea nä Mwai makĩiywo mbeca kuma 2023 kwä mbeca cironganagia atä kwä na mawä ra ahetwo tenda ya Korea gå kä iywo andå 150 angä magätio 25 35 45 nä ndandä kä rwo message nä marathitangire mbeca icio macokerio koguo äkorwo wä haha na nä waiyirwo nä Mwai waiyirwo na group iyo icio cia kå henio nä må ratwarwo South Korea må kä iywo mbia andå mecokanä rä ire na nä mena wakiri å kå metä ria mbeca icio må tigacoke gå kira mwatunyo andå a gå tikå mangä må twara no threat me nyingĩ na inyuĩ mũkĩrĩ raia people has the power nĩguo mũriganagĩrwo nĩ inyuĩ mwĩna hinya tondũ inyuĩ mũtũmire na jaji andĩkwo wĩra ũcio andĩkĩtwo nĩgetha atue macira ta maya nĩ angĩ mwĩtagĩria nĩ inyuĩ mũremagwo nĩ gwĩtwara maũcira ma igoti-inĩ tondũ watwarwo nĩ ndũngĩthitanga mũhunjia tondũ ena maguta ma ngui mathitangagei nĩ mũgũtuĩrwo nĩ mũrĩteithagio rĩu acio ndaigua mena wakiri mwega metĩrio mbia ciao na mahenete mwatwarwo South Korea nĩ Mwai kanitha ka Mwai kahĩndĩ karacokanagĩrĩria andũ karamatunya mbeca andå acio merwo macokanĩrĩre othe nĩgetha metĩrio mbeca ciao so nĩ message ndatũmĩrwo nderwo ndĩmĩĩe tondũ nĩ megwĩtĩrio mbia yes hi everyone nĩ mwageithio nĩ Kerry Muthos Noti Keruba no gĩitagĩrĩtie Marangi Furnitures Aris Nyawĩra Wamoyo Rainbag Rahafu Stella Grace Gathoni icio nĩguo mũgeithĩtie Catherine Gĩtaũ Murumuru yes nakuo ngĩmuramura gũkũ matũra-inĩ ndinakĩmũgeithia welcome ndikĩrĩ mũgeithia in general Oracle 2 karibuni sana welcome guys karibuni sana ũrĩa ũkĩte for the first time gũkũ nĩguo gwĩtagwo gwa Shiro wa Okrandi kana Shiro ino Okrandi kana Shiro Okrando kana yes ũrĩa marĩ njĩta wa Prado wa Nakuru wa Oklahoma nĩ niĩ akao makĩruma magetwe matiramenya makagera bush njugire angĩ mekugaga kanitha-inĩ ũmũthĩ njikĩire gwa kirip andũ mewana tha icio ngĩmenyeka nĩ njiarĩte kana na hau gũcikora nginya Okrandi koguo tũrenda gũikara tũkĩmenya twĩna ciana cigana mũndũ erwo tene atananĩrĩrwo mĩtandao-inĩ ambie gũtarĩrwo ciana ũkorwo twaciarĩte nawe ũkarehe tene titũiguagĩre mĩtambo-inĩ andũ matwarĩre pastor ao ciana ciana rehote haha citanakinya Okrandi mambe maigĩrĩrio Chaimobu nake angeretie Chaimobu ĩkũ Chaimobu mũndũ mwĩrire amũria kaũmũĩ mũndũ mwĩrire nĩ angũmanĩka nĩmekũinamia atĩ amũria Ngai we nĩ ũĩ kũu niĩ zero transformer nĩguo njĩtagwo ũtĩũ nĩ itetagwo nĩ matharaũ nĩ manjĩte ciothe as long as nĩ maramenya riboti ĩ mũciĩ at least mena riboti atĩ tũmenyaga ũrĩa tũrauga ti gũrũ twaragia gũkũ tũtihenanagia gũkũ mũndũ nĩ ongania ciana ciake arere okorwo nĩ aciarire na twĩkire mũhunjia nĩ mũndũ nĩ arere atarĩ na ciaca ũyũ na nĩ atige inegene nĩ arere ciana tegũtũnegenera sheria nĩ yokire na andũ matoĩ ũgatwara mũndũ igoti-inĩ akarĩha child support ona Kenya nĩ ĩrĩhagwo child support ĩtũrĩte ĩrĩhĩtwo kuma 90s kuma 80s na 90s no ĩrarĩhagio no ĩthiaga andũ arĩa ũngĩ arĩa matoĩ matũraga o hau matoĩ nĩ kũrĩhagwo ti ũciare na mũndũ umĩrie Kenya mũkithitange okorwo nĩ ta America nĩ kwega ndũyo na ngĩũra nĩ atunywo license gũkũ atuĩkaga useless. Join the circle of life at the Lion King. Playing the Paramount Theater December 4th through January 4th. Tickets at sdgpresents.org. Nĩ kũinamia rĩu ningĩ ndakora mũgũrũki ũrĩa wa bangi na gũkũ haya rĩu rĩ aramba akaigwo nokorwo nĩ ndanyua bangi ndanyua hĩndĩ ĩyo agacoka no ndirĩ ndanyua bangi nĩ mũtiramenya no mũgũrũki na wacio manjĩkĩra mbica akorwo na kuga nĩ niĩ numĩtwo na nĩ ng'ang'a wa kabari ng'ang'a rĩ araruta rwĩmbo rugĩte kanitha gũtirĩ Ngai aracoka kũhũthĩra thauti yo rĩ aretĩkĩria mũrata wake arute rwĩmbo rwa kuga kanitha kwĩ Ngai rĩu ona tũtira understand me mwena ũrĩkũ andũ aya erĩ rĩu rĩ no thĩna ndũkĩrĩ hau nĩcio ti thĩna wakwa na nyĩmbo ciao ndĩroĩ nĩ kũiyũo thauti nĩ ĩrĩhagwo ndũngĩiya nyamũ nĩ thauti ya mũndũ ine nayo nĩ thitangagwo na akarutithio na YouTube ndĩngĩtĩkĩra kũiga igĩrĩ rĩu rĩ no ndĩraiguire nĩ maiguanĩire na mũratawe ndakĩona video ĩkĩrĩtwo nĩ tũkuonanga nĩ twathuritenwo na nĩ ũndũ wa anga wa andũ gũthiĩ gũthikĩrĩria rũgano ndakorwo na ti rwakwa rwĩ kuma gwa Kiss TV anga Kiss Media nako mbica yakwa nĩyo ĩkĩrĩ hau twĩna rĩu tũgagĩkĩrwo twĩna ng'ang'a wa kabari atĩ nĩ tũrarumire rĩu Ngai andũ thikĩrĩte mũkanyonia ndeto rĩu nani ndakĩamba kũrigwo nĩkĩ ndathuritanwo ningĩ nĩ mũgũrũki ũrĩa wa bangi rĩu maire nĩkĩ tũrorania niĩ ndirĩ mũkũrinũ
Riu ndakiona mbica ya Maina ri na ndeyona hori ndamenya riu ningĩ nĩmonire video iria cia tene nĩmokĩra nacio tondũ video cia tene tũtiamuohagĩra thikũ ici ndĩmũkirakĩragĩra rĩu no Maina ndũĩ nĩ mũici homa ndĩrathira kwaguo ũrĩa ũkũboeka akome niĩ ndakiona mbica yakwa ndakĩhingũra ai ndakora mararia cia ng'ang'a wa kabari ng'ang'a rumĩtwo kũ Maina afanya manaro makiugaga kama sabia acoka akakunĩka niĩ ndirĩ na ũno no rĩu rĩ kahoyoka niĩ ndirĩ handũ angweta na rĩtwa no nake aria cia ciara metandwo a mathani ndenda kũmera mathani macio mũraria ũhoro wa mũmero mũrĩa rĩu ndĩramenya nĩ ng'ang'a wa kabari nĩ mahunjagia ũhoro wa mathani ĩrĩ andũ a watho mahunjagĩria andũ watho the Old Testament andũ macokerere watho wa Ngai andũ macokerere kĩrĩra kĩa Ngai andũ mamenye Ngai mũtũra muoyo mũmbi wa igũrũ na thĩ kĩ maũndũ ta macio rĩu ng'ang'a nĩ wa watho ng'ang'a nĩ erĩgĩte kumĩra akauga atĩrĩrĩ agĩka interview ya mbere atanaruta rwĩmbo rwanga rũrũ rwĩmbo rũrũ tiraumĩte kana rwaumĩte nĩ itamenyete ng'ang'a nĩ aumĩrire akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa arathomaga kwa Maina wa OTC rĩ nyambe bata nĩ mabata kũmenyeka ng'ang'a akiumĩra akiuga athomaga kwa Maina wa OTC no thĩna ti gũthoma kwa Maina ta nĩ ingĩraga ngari ya Maina agakora nĩ hĩndĩ ndogo iyũrĩte atĩa Maina nĩ hĩndĩ arĩkia gũgucia bangi nĩ mathiaga crusade kũndũ Maina akahenania ndarĩ na matawa mũtumia ũyũ kwa Amerika akĩmũgũrĩra matawa ma ngari akiuga ndarĩ agĩthiĩ na mbere na kũhotithia mbeca cia matawa akĩaria araiga ũhoro wa matawa akĩaria ũhoro wa betiri ya ngari yani mahotithagia ũndũ ũmwe hĩndĩ na hĩndĩ kũiya andũ rĩu ng'ang'a nĩwe mũira wa Maina nĩkĩo na Maina araumĩra mũthenya kũrumana arenda gũkiria ng'ang'a nake ng'ang'a ndarakira arathio akĩaragia ũrĩa maiya andũ kwa Maina wa OTC rĩu Maina nĩkĩ aragũrũka ũko mũtĩ ararita rieti nĩkĩ nĩ kũmenyeka Maina you made it kira rĩu ũrahenirie andũ ũrahenirie magwakĩra kanitha wa kibali ũraiya moka wako maginya nao na tũkamenya tomoka kũnjĩra gũkũ Maina ndũgecie tũtiũĩ nginya ũira waku ũrĩa ũtigaga na thutha nĩ tũũĩ wothe nĩ ũkira tũkiraga ithuĩ koguo rĩu niĩ mũtigatinde mũkĩngweta nonsense icio cianyu mũrathiĩ mũkĩrumarumanaga na kũu ũkwaca ũgĩthiĩ kũrumaruma ng'ang'a niĩ ndũkangwetanagĩrie kũu ũtigane na niĩ tondũ niĩ onokorwo nĩ ekũngwetaga ngwĩciria kũgeragĩra kũraihu mũno tondũ ekugaga ona raibu ĩyo gũtuĩkaga athiĩte ti ĩno ng'ang'a ũrĩa Maina OTC ndarĩ oka gũkũ gwĩtia kĩrĩa linki nĩ acio abuatire kũndũ crusade-inĩ atĩ njihamĩte ndikana gĩthiĩte na rithathi kana akuĩte mahiga tondũ iga ndĩrathiĩ athiĩte crusade ĩyo enjihamĩte nĩ itakĩrĩraga crusade koguo acio manjĩkĩrire kũu makiuga nĩ niĩ ti niĩ thengiũ mũno we waikia gift so niĩ ndiamenyire niĩ ndiũĩ kũu maekagĩra crusade koguo rĩu rĩ tũkiuge atĩa na wĩ public domain ũrĩkũ na mbica yaku thumbnail nginya kũndũ ũteharĩirie nginya kũndũ ũtauma nginya kũndũ ũtaragwetwo ĩtagwo thumbnail nĩ mbica yakwa rĩu hau Mainanga nao nĩ mũndũ athiĩ ateng'erete ona nĩ makĩnjũkĩririe kũigua nĩkĩ ningĩ maineka nĩkĩ tweka rĩu ningĩ twĩna nyonire ng'ang'a hau rĩ amenya rĩu nĩ ũguo ngũnyitithanio na ndeto ici cia ng'ang'a no kwaria marĩtwa summarize tondũ mũtumia ũrĩa wĩrĩga kumĩra rĩ kwa Russo akiuga maũndũ marĩa onete athiũrũrũkĩte kũndũ na kũndũ rĩ nĩ agwetaga andũ tarĩkũ mĩtugo yao ya Mwai ya Harrison yao na nginya ona Maina ũcio handũ amũhutahutirie ng'ang'a agĩcoka akiumĩra akiuga nĩguo nĩ mũira wa Maina akoragwo akĩiya andũ Maina akoragwo arĩ mũkora Maina akoragwo yes maũndũ mothe ndanauga mahũrirwo mũhũri nĩ ng'ang'a na ng'ang'a akorirwo acomoka gwake gũgĩkorwo kĩndũ kĩngĩ marorania tiga kanitha na andũ nĩo moĩ to maratũire nao athomaga hĩndĩ ĩyo kwaiyagwo kana maiyaga nao kana nĩ gũteithĩrĩria kana no gũkira wĩrorere mũhunjia wanyu mĩtugo ĩrĩa areka ũgĩcoka rĩu akiumĩra tũtiũĩ tondũ ng'ang'a arauga tondũ Maina arauga nĩ atwĩre ma nĩ arie ma okorwo nĩ watho ahũthagĩra ugĩte ndũkanahenanie watho ũcio ugĩte mũndũ arie ma no angĩmũkũra koguo aumĩre aige ma mekaga atĩa aratindĩka ng'ang'a ibure nake ũrĩa aneka atige kuga ciake atĩ uge ona ciake did you make more damage gũkĩra ũrĩa areciria rĩu nĩ kumĩra kũruma ũrĩa ng'ang'a nĩ ũrimũ na rĩu ng'ang'a Maina arauga nĩwe ũtanjagwo na nĩwe twarite mũcene kwene atĩ tũmũtanjaga nĩgetha tũturendi nĩ tũtinde tũkĩmũtanja no rĩrĩa gũtinda agĩtanja mũndũ ta Maina na nĩ atũire thiũrũrũka mĩtandao-inĩ na nĩwe ũrĩhaga andũ acio nĩgetha aĩo o mũthenya aikare celebrate mĩaka yothe Maina akĩrĩ mũkora
maitha nĩ arĩa matuire matikaia na mũcinga mariaga silent killers arĩa matuire nĩ robbery without violence ndamu rĩu ĩkagwo without violence ile ya tene ya wizi wa mababu andũ menjera nĩ ũndũ wa ũrimũ ũcio ũmũthĩ nĩ gũcokanĩrĩria andũ handũ tarĩu njangiri ciothe cia ini nĩ iratuirwo mapasta ona hena ĩngĩ yaumĩra nayo nĩ kwamũrwo ĩngĩ ĩho twaiguaga hĩndĩ ya kahiki gaka hĩndĩ ĩno kwarĩ na Wambaa na ũrĩ mũkena ihu rĩ nĩonirwo tukũ gwĩ trending yarĩ kuo tũtigana nĩ iriuka clearly tondũ manjia kumĩra reke ndeto ciao ciumĩre ũrĩa andũ mamoĩ nĩ mekũndũmĩra kũrĩ ũngĩ ningĩ watuĩka nake nĩ ekwamũrwo koguo aini othe thĩinĩ wa Kenya nĩ megũtuĩka pastors either nĩ andasi nginya andasi othe nĩ maramũrirwo ithe mwana kĩro ndamũrirwo Sathi wa Thuo ithe ndatuĩkire pastor ũrĩa ũngĩ nake nĩ atuĩkire pastor Naikuru ũrĩa mũnja mũhikĩtie atumia erĩ etagwo atĩa Thuku wa Thuo mandĩko maugĩte no ũhiki ũrĩa ũkwenda ũcio nĩ apostle na kanitha gake kena atumia aya maikaraga harĩa mbere na ciana na nĩ akerĩ na nĩ mendanĩte rĩu andũ nĩ mambũrwo na DJ Faxon nĩtuo pastor tuonete hĩndĩ ĩngĩ andũ makĩmwĩkĩra makuĩ toĩ kana nĩ AI kana nĩguo nĩ aramũrirwo tuĩke pastor githĩ ũrĩa ũngĩ nake mũtumia aitĩra gwake nyũmba gũtuĩka mũtumia aitĩra gwake na cuka wa ũrĩrĩ na mũrĩngĩti ũnjĩra kana mũrĩngĩti gĩkomfota no gĩite mũndũ akuei gĩcurĩtio gwake nyũmba agarĩte tondũ arĩa matirĩ na hakiri cia gwĩcira no meke postmortem mamenye mũndũ ũragirwo nĩkĩ kana ngingo nĩ yuma ndwĩku handũ rĩ matiekire mwandĩkagĩra ũrĩa mũrenda kwĩrwo Kenya agĩtuĩka itĩrwo hau mwarĩ wa nyina kĩria kuga otherwise nĩ mekwarĩtie nake kũhũragĩra mũndũrũme ũcio nguo mũndũ ũcio athire njera mweri ũmwe akiuma arĩ bicobu arĩ mũitĩrĩrie maguta na gĩthuri kĩrĩa gĩtungu kĩanjũragĩire nyũngũ agĩtua bicobu etagwo Mĩgui nake Mĩrugi ũrĩa nake ũhikanagio mwaka nĩ mũbicobu ĩyo nĩyo Kenya nĩkĩo ndĩramũtũmĩire mbica ĩrĩa meaning ya symbol ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ Mary Nikoni haha gũtirĩ kĩa otherwise andũ nĩ atumumu mwenduo mwĩna maitho na mũgakorwo na maitho na mũtione mũgakorwo na mũtũ na mũtikaiguaga mũratonyio kwa Illuminati o mũthenya icio nĩ initiation irekwo ti ordination nĩ initiation ya gũtonyio kwa ngoma andũ aya nĩ a Freemason na symbol nĩ ya Freemason ĩkĩrĩtwo nguo-inĩ mwarega gũcimenya mũthi make Google your friend mũgathiaga kũgugu indo ici mũkerorera mwatiga kuga no Wanjiru ugĩte mũgathi mũkagugu mũgakora andũ aya nĩ a Freemason na matirehitha Kenya gosa they can do anything to get rich andũ matiramaka no gũkua andũ marakarire nĩ gweterera Ngai na nĩkĩo rĩu he mũthwari ũraumire nduĩkanĩra wa United Nations wa UN kana wa AU Africa korwo nĩ kũrĩ korwo yani Ngai acokagia mahoya kũringana na kanitha iria irĩ kuo rĩ Africa rĩ nyɛ ndimwĩre ngĩkuĩte message ĩyo Africa gũtigĩrĩ thĩna aretwo guru kana aretwo nako mũhĩndĩ ũyũ mũndũ ndarĩtie ũruo na hanini korwo Ngai ũrĩa ahoyagwo Africa nĩguo acokagia mahoya rĩu mũgũtũma tũrumagwo nginya Ngai witũ arumwo ngĩro mũthũra mũndũ ũcio andũ aya mareka indo ici ciratũma nginya Kristo amokwo nĩ andũ. Let me tell you, the most praying continent on this planet, Earth, is Africa. Most praying. Most prayed. Mũmokithia Ngai biũ no nĩ egũka nĩ ũndũ wanyu. Most churches, every 600 meter or 100 meter or 1 kilometer, you will find a church. Imagine. Most poorest We continent. don't need more churches in Africa. Nĩ hingo ciothe. Mũndũ wa We hũra. don't need temples. Tũmĩra. I'm a pastor myself. We need schools. We need hospitals. We need industries. That is where the life is. God is not telling to build church and pray me there. You pray where you are. You pray where you are. Rĩmwe igua gũtirĩ kanitha. Ũcio nĩ mũthũngũ mũhĩndĩ ũraigua Change guo. the people's life. By praying, if it is changed, then we cannot be poor. Yes. God says you can't just pray, you work. Work. Make the policies. Kana nĩ mũhĩndĩ. Aigua nake nĩ mũhunjia. Tell me. No, you're saying the truth. Ngai e thĩinĩ waku ũrathiĩ kũmwetha kũkũ ũngĩ. We believe that we go to church or a temple or mosque, our problem will be sorted out. No, then we cannot be poor. We could be the richest. And we have the most mineral deposit in the world. Look at the opposite. And these people who are outside, they don't have anything, but they are richer. Yes. The opposite. There is no churches like what we have. That means not that they are not Christian. No. They are Christian. They are. They do pray. But the priority is not only the prayer and praying and then you come out.
ordination ingĩ itangathirwo mũthĩ ithano muthi na bena kuordaini andũ matuĩke mapasta mahingũre makanitha handũ andũ mecira gũkũhingũra mafactory bũrũri-inĩ wa Kenya haiya rĩu rĩ